Mutumia ũyũ nĩ ũmũĩ? Tũkĩoyaga thimũ. Ũyũ? Haya. Keikare gatwe. Kayandĩkirwo gũkũ. Ngĩagĩkũgeithie. Haya. Wa mũcomba. Karatu wa mũcomba ũyũ. Etagwo evangelist wa Ngũnjiri. Nĩwe atũhoyagĩra gũkũ mũndũ akagwo ũguo na ngara. Kaya Haya. No no smart ndangĩũka gũkũ ndarege kũngeithia. Ĩnĩku haya. Eh. Katakũraga mũtumia ũyũ. Ndakũraga andũ ahikĩtie mũthuri mũtongu mũno. Haya. Eh. Eh. Haya. Na gũkũ kameme ti kũru nĩkĩo ndĩrakwĩra ũgerie behave ona no heo cũ ũtukũ. We nĩ ũkwenda ũtukũ. No thomire imenyithia cia ikuũ. Ciendaga mũndũ mũhoreri ta niĩ. Mũndũ evangelist witũ. Ngai, mũtungatĩri. No no rĩ beautiful. Ndũnjethere ona niĩ wĩna mbeca ta ũguo. Kĩoneka nĩ ngũtheũka. Wĩkĩra gĩkuo ta gĩkĩ. Ĩni gĩkĩ kĩhana kĩa kĩa mheshimiwa. Ĩĩ, ndona ahana mheshimiwa. Mũno. Ahana wa mĩano. Ũyũ ndangĩkĩra stocking eke ũguo atĩoga. Kĩrĩa hana rĩrĩ. Kĩtu wa rũgũrũ. Ĩĩ, wa rũgũrũ ekĩraga ũguo. Susan Kĩhĩka. Mũtumia wa Wangĩna. Women rep wa gwitũ Kiambu. Sasa tũthondeke nguo. Ndanyita. Mũtungatĩri. Na ndũkamũhe nyamũ ĩno please. Niĩ ka green ndigũkũhe mũtungatĩri. At least white. Ngũmũhe ka white ka mũraika. Amũrangagĩre. Na ti mbeca nyingĩ mũtungatĩri. Kaĩ gakora. Nĩ aroka. Niĩ ndathiaga na roho ndirigagwo. Ndirigagwo. Aha, ndirigagwo nĩ maũndũ. Ĩno nĩ size ĩno nĩ nene. Aca gaka no kaingĩrire senator. Aca gaka ndingĩtĩkĩra. Gaka nĩ kega ka mũtungatĩri wa Ngũnjiri gaka. Mũtungatĩri ũcio wa Ngũnjiri. Bana hunjĩria ngoro yakwa ĩthĩ mũno. Mũthuri wakwa wa mbere orathi gwa tũcungwa nĩ wahunjĩirie mũno na ngĩigua we wauga twĩyũmĩrĩrie ngĩyũmĩrĩria. Ngoretwo ngĩenda gũcemania nawe ngarigwo ngũkuona kũ. Na tondũ hana mũtumia mũcunemu waheire Elija gwa kũrara na gwa kũrĩa. Akĩhe Elija mũtumia mũcunemu ũcio. Nake kĩheo kĩraheirwo nĩ kĩa mwana. Niĩ to ti mwana ndĩrenda. Na ndirĩ kũndũ gũtura atĩ ũkomaga kuo toka ndũngĩiganĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Koguo ndũkũmwenderia. Gĩtirĩ goro wa kĩrumba. Angĩ nĩ ngiri 10,000 rĩ. Ndakĩmwenderia kĩ. Tũraka kanitha. Mũtungatĩri tu amũiguaga tũrĩ anini mũno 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 mũno. We ũkaigua mũtungatĩri mũnini kana agakũ nĩ hĩndĩ kĩrĩa. Ĩĩ no nĩ ndaheo. Atagĩkinyĩtie mĩaka 40. Nena gĩthomo kĩnene. Kũiga kũ nĩ Mamweki. Acuguni mane wake. Nĩ wĩtagwo dada Sara. Nĩ mũtungatĩri. Nĩ Nĩ niĩ. Gaka nĩ gekũmacina ĩno ya white. Ekĩre thĩiniĩ. Ĩĩ ekĩre thĩiniĩ. Nũ ũkũrehagĩra kamithi. Niĩ ndehagĩra kamithi no no wagwo kagima. Ũkũrehagĩrwo mithi ya green. Ka mũtumia JJ rĩ, bishop rĩ. Senator aragũthirwo gatune. Ũhoro ũcio ndũrĩ ũratiga kũmakia mũthikabu JJ ndagĩtarĩ. Gatune nĩ kamũraika Mikaeli. Arangĩre mũciĩ. Na niĩ wona njagĩrĩire heo ka white. Ka mũcunemu. Ka mũtumia mũcunemu. Toi mũtumia mũkindĩrĩku wega mũtumia tũtĩte. Ũtarĩ wakorwo na ngũri. Ndarĩ agĩa ngũri. Na tũtirĩ twaigua nĩ orĩte. Tũtirĩ twaigua. Ndorĩte rĩmwe. Aya, no rĩmwe. Ĩĩ. He? He? Hauo nĩ guothe. Haya. Kana nĩ kũra kũgũ kameme kana mũciĩ. Mũciĩ. Ndorĩte rĩmwe. Haya, gwathiĩte atĩa? He? Cai. Ndũrehe Kenya tũgaĩrwo. Gwathiĩte atĩa? Kũmũria kana nĩ mũndũ amũnyitĩte na mũndũ. Nĩ we no ũkĩũrie kũrĩa marika-inĩ. Atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Na nĩguo hunjagia wega rĩ. Na gũtirĩ na mũthuri ũtangĩenda gũkorwo na maguta mũciĩ rĩ. Nĩkĩ Ngũnjiri agwĩkĩte? Nĩ tene ti rĩu. Ĩhĩ nĩ ma nĩ tene no nĩ kĩekĩte nĩ akũhũrire. Mũtungatĩri tamakatwĩra kwĩna ihiko nyingĩ mũno me Akũmĩrĩria. ũmĩrĩ ihiko nyingĩ mũno Aromĩrĩria ikona nĩ thimũ cia thikĩrĩria tũroya. Tũtahũrĩte rĩ worĩte nĩkĩ mũtungatĩri? Kĩtoĩ. Tũtoĩ nĩkĩ mũikanĩte. Please baby don't. Ndoka kuona mũnene. Ndingĩtũka gũkũ njae gũkuona. Thank You you, know I mama. love you. Ngona ngakena. I love you so much. Madam G, I love you so much. You're looking so beautiful. Thank you. No ngĩtũ ndindĩkĩtwo nĩ gatumia gaka. Tũkiro ũrĩa ũigana wega ũrĩa ũigana Nĩ kũna thengiũ nĩ kũna wega kũna. wa Ngai. Ngũroraga o mũthenya Na nyendaga mahoya. kũrora mahoya nyambaga kũrora nyambaga kuona kana wĩna nguo ĩrĩa ũrekĩrĩte ira kana yaiyo. Cai-inĩ wa kila mũtu. Gũtikanagĩa na mũndũ ũkahũrana ngaca-inĩ wanyua kĩ. Nĩwakira mũndũ cai. Officially, cai-inĩ wa andũ othe. Angĩkorwo mũtungatĩri nĩ araigua cai rĩ anaigua nĩ orĩte nĩ arĩora. Kĩu nĩkĩo ekuoya ndarĩ kĩngĩ ekuoya. Ũkona ndiracokera nguo. Ndoraga ndoraga kana nĩ gũcokera nguo. Thank you. Niĩ ndaicokera tondũ ndingĩcokera nguo nawe ũcokere. Thank You can't, you. you can't. Ndingĩcokera nguo nawe ũcokere. Rĩu ngarora ũrĩa wĩhumbire ngarora ũrĩa ũtariĩ ngarora kana wĩna kamithi karĩa njiguaga ũrehagĩrwo gũkũ na ta ira ndũrarĩ. Mũndũ mũru. Ira nĩronekire njikagia maitho na Gathikati kau ka animal print. Na nĩguo gayathaka gatiraĩ na mithi ira wamũrehere rĩmwe nĩ Mũtungatĩri ndũngiuga nĩ kararĩ kega nĩguo kararĩ gakuhĩ. Ira ĩrarĩ ndaihu ya nĩ ũndũ wa bicobu. Nĩ mande mande rĩ nginya na mang'era gũkũ niĩ mawango njiri witũ nyonaga tatu ici haha ciakwa ngoma na nĩ ndĩ mũhonoki nĩ thiaga matu-inĩ. Ũtũrĩte ũthiĩte matu-inĩ. Kwenda ũmwarĩrie niĩ ndageririe akĩrema. Thank you so much. Karibu. Sorry, sorry for nĩ ũndũ wa gũkacoke na ingo reke thiĩ nĩ Ngeithia ndakena. mũthikĩrĩria. Nĩ ndakena Na nĩ nĩ akena gũkuona arakwĩra Ndũngũti. karibu. Nĩ nguonaga nĩ ndakena nĩ gũkuona you. nĩ ngũhoyagĩra na nĩ Amen. ngwendete. Amen. Na ũkamenya andũ arĩa mathikĩrĩirie na kũu ũguo njarĩ it's their right kũũria wĩkũ rĩrĩa waga gũka studio. Thank you. Ngũgũcogotha na kĩu. It's their right, it's our right no to rĩu we demand. wanjĩraga nyandĩke kũrĩa ndĩ. Ona wathiĩ rũtha ona korwo nĩ rũtha ũrathiĩ, it's their right to demand. Nĩ Ona makwĩra moke rĩkĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ tũbocaga matwende. Yes. Rĩu ũkona andũ mũthuri na mĩaka ta ĩrĩa ya thoguo ngũnjirĩ na mũndũ ũcio aikarĩte radio-inĩ kuma ũkĩire athikĩrĩire na ndarakuona. Ĩyo nĩ comeback tondũ evangelist rĩ ona kĩigaga nĩ thire kamũria. Ndakĩandĩkĩirwo. Ũrambihĩvu ta mũthikĩrĩria. Ndakĩandĩkĩirwo. Na mũthikĩrĩria Andũ nĩ andĩkĩirwo marakĩnyandĩkĩra. gũkũ atĩ nĩ thire ndarĩ o rũtha rwa Andũ thikũ mũgwanja. marakĩnyandĩka watua gũthiĩ rũtha ũgatwĩra. Be nĩ ũguo. Niĩ I nĩ agree. njugaga ta rĩu nĩ njugaga mweri ũmwe ndigakorwo kuo Nĩ ũguo. mũthoni ũnũgamĩre ũgatwĩra nĩ wathiĩ. Nĩ wĩhia wakwa. Tondũ kwĩna mũndũ ũkoragwo e mũrwaru mũno na aigua tũmĩtheko akahona. Nĩ wĩhia Tarĩu wakwa ũyũ. mũthikĩrĩria. Wĩhia waku Nĩ mũnene. wĩhia wakwa amba ũtige njuge nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa ndirĩ hĩndĩ ngathiĩ ona rĩrĩa ngathiĩ mataneti no nginya ngoiga. Kona thima. Haya. Ĩ ndirakiuga hĩndĩ ĩyo yakinya mama. Wakinya gũthiĩ mataneti niĩ ngakwĩra. Okay. Itarĩ ndakwĩra ũgĩe ndũkagĩe wambe weterere niĩ Nĩ ũguo. ndĩreka. Na nguona akahe na ndariri mũtungatĩri. Aca we. Itamwete rũtha niĩ ndĩmwoya rũtha. Nĩ ndiriugaga. Ndangĩka ũguo. Nake These ũyũ. people, magathikĩrĩria andũ morĩtwo nĩ hinya magerie maũndũ maritũ tondũ Magakenio nĩ the Dada world is a- Sarah. makũigua rĩu ta Dada Sarah rĩ ngĩmũtikĩroraga namba no Yes. numbers don't lie. Yes. Numbers don't lie. Yeah, they're here. You are now top top here. This is They are it. watching you. Arabu mũgakompeaga mũkamenya radio nĩ cigana ciĩ Kenya radio icio ciothe ciĩ Kenya gũkorwo nĩ inyuĩ mwĩ harĩa ũguo top ndĩrathiũrũrũka na gũkũ ngong thĩ ndiakwĩrire o harĩa ndaingĩra kinya ndagĩka no mamũthikĩrĩirie mathekaga ũguo ngame hamwe ndĩrakinyĩte ngamera reke hũrĩre ũcio mũmũigue. So Dada Sarah ũkage maita maingĩ Nĩguo mũtungatĩri. Nĩ kũrenda kũrĩra. Nĩ wahutia ngoro yakwa na ihutie tarĩ ndahutio rĩngĩ. Ũkage maita maingĩ no mũtikanariganĩrwo kairitu gakwa. You know I love you, you're looking so sweet. Kadori. Kĩndũ kadori gaka, thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyita andũ ũkamaiga harĩa igũrũ. Thank you. The world we are living in nĩ andũ aingĩ mũno marona potential ya mũndũ makamĩnas aingĩ mareciria ũrĩa mekũmĩnina nagetha ndagathiĩ athiĩ gũgũkĩra. Ndendaga gũkĩra no ũhoro wa kuona ũyũ no eke kaũndũ ũkamũnyita ũkamwambĩra rĩu ta gaka kaiyũrĩte gatuĩkire kinya gacereb. Dada Sara no ngĩramwĩhana. Imagine. You know, wĩ kameme-inĩ. No kameme-inĩ na andũ arĩa Kũbai. mekĩte. So andũ amwe meriragĩria na kũrĩa mangĩhota gũkinya nĩ ũndũ waku kwaga gĩkoro. Ngai ndakanahe ngoro ĩyo. Rĩrĩa ũkaga gũtwo no ngahoya ume. Angĩkahe ngoro ĩyo Ngahoya ũharũrũkio nĩ Ngai. akanina. Ndagũthaitha nĩgetha rĩrĩ Angĩkahe ngoro ya kũharũrũkia akanjũraga rĩguo. Jesu Kristo ahotanire mbara nĩgetha andũ arĩa tũtarĩ tũtangĩakinyire kũna tũtuĩke a gũkinya. Wow. So the door is open. Yes. And he paid the price. Amen. Arĩhire nĩgetha ithuĩ kũrĩa tũtangĩahungurire twambĩrĩrie kũhungura. Yes. Na rĩmwe nĩ tũbataraga destiny connectors. Yes. Atĩ no nyende gũkinya harĩa no itangĩnyitwo guoko nĩ mũndũ Ma. harĩa ma ndingĩthiĩ. Ndũkananoge, mũtikananoge gwĩka na mũmenye tũrĩ akenu. Yes. Rĩu mũndũ tani gũkorwo ndĩrathoma Bible na ndĩrathoma nyambe njige kando thikĩrĩrie dada. Cai. Ũyũ nĩwe thikagĩrĩria. Maka. Tanjĩra. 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 Ũrathikĩrĩria nginya cai. Can you imagine? Nĩwamenya maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie ũtũũro-inĩ wakwa na njoke njikare ũguo atĩ ngũtaime. Mũndũ tũhũthagĩthage gatarĩ maũndũ maingĩ. Ngagarũmia maũndũ maku wangũnji. Atĩ wangũnjirie ũka nĩ ũndũ wakwa wakiri bado ndũkerahe. Mũtungatĩri igua ndegũkũiga no nginya aingĩre. Ngwendaga kuona kana nĩ riu kana nĩ drama. Akoragwo Thank you. Ngai amũrathime amũgitagĩre mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ndakũgeithia. Thank you nĩ gũtwenda. Yes. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhoyagĩra tondũ to kũmwenda mamwendetwo. Yes. They pray for you. Amen. Andũ mamũhoyagĩra maikarĩte handũ. Ngai aromũrathima arotũra igai rĩanyu. Tene na tene athikĩrĩria itũ na inyuĩ mũgĩthiĩ na mbere. Na mũtikanariganĩrwo kũ guard your character. Yes. Character nĩkĩo tũgatwara matu-inĩ character. Maigua kũ tũgathiĩ Dada Thank Sara. you. It is character we will take to heaven. Yes. Nĩwaigua character. Nĩwaigua baby. Yes, yes, yes. Ingĩgakwaga matu-inĩ. Tikuo. Strike. Ũkamenya tikuo. Amen. Ona twakena tweka atĩa Yes. mũkaririkanaga. Guarding the character. Guarding our character. Amen. Nĩgetha tũtikanoranwo na Ngai. Nĩguo. Ngai amũrathime. Mũkandehere ũyũ mweri Nĩngamũrehe mweri mũgwanja. Mweri inyanya, nĩ mweri Mweri inyanya. inyanya. Mweri inyanya saa June thaa inyanya. Yes. PBB. PBB hau nja Twĩna tũgakorwo. gĩthomo kĩnene mũno kĩa farewell. Farewell yakwa celebration Aca, na mĩaka ndioima Kameme, ndioima Kameme. Ndioima Kameme. Na gũkũ ngwĩra mĩaka 25. Ũtanaciarwo rĩ nĩguo ndaikarĩire gĩtĩ kĩrĩa harĩa. Nĩwanyita? Njikarĩte gũkũ 25 years. Nĩ farewell ya kũu kanitha tũĩ na kũngĩ tũrathiĩ nĩ tũrahingũra na ciugo tũga celebrate mĩaka 25 yakwa gũkorwo ndĩkũ ndĩ Kameme. Yes. Mĩaka ũtanaciarwo kinya ũgĩkinya ndũragathaithanaga. Rĩu ndamuona ũmũthĩ ngona mahoya mamwe ndanarĩra mũno rĩ nĩ gĩtĩ ta gĩkĩ gĩikarĩrwo nĩ kairĩtu gaka kahana ũrĩa kahana. Amen. Aya, no nĩ supporter wakwa. 8th of June. Ngai aromũtuga na amwĩke wega. Mũndũ ũcio nĩ ũyũ, mũndũ ũcio egũtwethera kinya gĩa kũrĩa na maũndũ mothe. Mũndũ ũcio nĩ ũyũ. Nĩakarũgama, no ararĩha irio. Na ndĩraigua, anti ũndũ ndĩnaigua itherũ. Wanyonete Ũyũ ũrona, ũyũ nĩwe ũkarĩha irio, irio iria ciothe ikarĩo. Na Irio ima nao. nĩtũkarĩa. Na nĩtũkarĩa. Ũrĩa ũgoka kanitha tene. Spencer nĩ maratumagaria, Quickmart nĩ maratumagaria, Thank you. MKU nginya Thank you. gũkũ andũ ũguo Icio irio. nginya Icio Mwaura irio. wa Wanjikũ. Icio irio. No we ũgoka tene, tondũ rĩu arĩa makarĩa nĩ arĩa magakorwo kuo thaa mũgwanja. No rĩu thaa inyanya gũtigakorwo gũkũrĩa. Thank you. Ũgĩthiaga rĩ, no ahĩtie mũno angĩthiĩ ataigĩte lady and gentlemen. Ũrĩa njugaga. Cokera tũigue. Mũthikĩrĩria wakwa lady and gentlemen. Nĩ ũnyitaga hau. Hau hatirĩ haja haka. We ũkoragwo mwena ũrĩkũ wa lady kana wa gentleman? Lady. Lady and gentlemen. Ũngĩakua nĩ menyaga wangũnjiri ũmũthĩ ndaima na thayũ wa mũciĩ. Marital status yaku nĩ positive kana nĩ negative? Ndirĩ mũhiku. Sijaolewa. No ndĩretha. Thank you gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ hĩndĩ ya gũcanjamũka na Madam G ndĩmwĩtaga Baby Top ndĩmwĩtaga Madam G hamwe na Dada Sara ũrĩa tũiguaga gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũthenya mwega, mũthenya mũrathime. Program ĩtagwo Canjamũka andũ mekeneire. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans. Cokera. Ũthikĩrĩirie Kameme wĩ bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya gwa Kameme kayũ ka mũingĩ kũrĩa mũndũ ekenagĩra na akaiyũrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, mũrathimwo na mwĩko wega nĩ Ngai. Glory.